Mohamed Amin wa DCI, anini a mũnene wa mbũtũ ĩyo Gilbert Masengeli na Eliud Lagat, arĩa makinyĩrĩirie kuga obitha ũrĩa ũrĩnyitĩkanaga ekuruhanĩtie na ciĩko ici arĩkuithagio mũrigo ũcio arĩ wika. Na nĩ gĩikaro ningĩ gĩgwĩkinyĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa mawokiri bũrũri-inĩ LSK Faith Odhiambo, ũrĩa ũrĩtie mbũtũ ĩno ĩtungate mũingĩ na njĩra ya waragania. Embarrassing. And we have modes of arrest for civil servants. It's very well spelled out. I don't know if the EACC are operating in exclusion. Just as you have said of the rights of an arrested person. Tuthiĩ igoti-inĩ na andũ atatũ arĩa maraikĩtio ngono magĩkuruhanio na kũnyita itemi harĩ kũraga ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kasipul Charles Ong'ondo Were nĩ marekirio nĩ igoti ũmũthĩ. Atatũ acio, Juma Ali Haikal, Douglas Mushiri wa Mbũgũ na David Mihigo Kagame, marekirio thutha wa mwena wa thitango kuga gũtirĩ na ũira wa kũigana wa kũmathitanga. Mũcirithania Irene Gĩcovi nĩwe ũkinyanĩirie itua rĩrĩ. Gũkinyĩria rĩu, namba ya ekwĩrwo arĩa marekereirio ĩkinyĩte atano. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte thikũ nini thutha wa ekwĩrwo angĩ erĩ kũrekio, arĩa nĩ Dennis Sewe Manyasi na Walter Owino Awino, arĩa mwena wa thitango ũraugire ũkũhũthĩra ta aira. Ĩndĩ kũrĩ ona ekwĩrwo angĩ atano mathiĩte na mbere na kũhingĩrwo metereire ũthuthuria wa kĩmeciria mbere ya mahingũrĩirwo thitango. Tuthiĩ kaunti-inĩ ya Laikipia na andũ erĩ nĩ makuĩte mbara-inĩ cia kĩndũrĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Matigari mwena wa Rumuruti. Nĩ ngero ningĩ ĩtigĩte nyũmba icinĩtwo na andũ magathamio mĩciĩ yao. Kũrerĩkana mbara ĩno ĩraumanire na rũrĩrĩ rũmwe kuorota rũrĩa rũngĩ nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mwanake ũmwe. Na rĩu ethari ngũĩ ici mambĩkĩte kambĩ kanitha-inĩ ũmwe mwena wa Rumuruti, ta ũrĩa mwandĩki witũ Gĩthua Wairimũ aratarĩria. Kũringana na arĩa mahutĩtio nĩ ũhoro ũyũ, anake erĩ marakinyire itũũra-inĩ rĩa Matigari kũgũra mĩraa na marokire marĩ na ngucanio na marathiĩ o makĩgucanagia, na rũcinĩ rũrĩa rũrarũmĩrĩire ũmwe wao arakorwo oragĩtwo, na thutha ũcio nĩrĩo andũ maracukĩire andũ a rũrĩrĩ rwa kana gũtabania ngero ĩno na marambĩrĩria mbara ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie mwanake ũngĩ na kũragwo. Walikuja masaa tu ya jioni na walitoka sherehe kutoka huko kwa huko kwa kijiji yao, wakakuja wakanibishia na mimi nikawafungulia. Venye wanakuja walikuwa wanakuja wakiwa wanagombana. Sasa kenye walikuwa wanataka kwa mimi, nikamwambia kenye mgoka mwenyewe sina, imeisha. Alafu story venye nilikuwa nasikia wakiwa wanapiga kelele, nikamwambia watoke nje juu mimi sitaki kelele ya mtu yeyote. Sasa ile mimi naenda huku, mimi nikakuta basi wawili wakasema pasali tumalizana, kwa maana hawa ndio waliua mtu yetu. Ngũĩ ici iracũngĩrĩirie ũici mũnene, ũthũkangia wa indo na mĩciĩ gũcinwo, na arĩa maretharire rĩu mambĩte kambĩ kanitha-inĩ ũmwe taũni-inĩ ya Rumuruti ĩrĩa ĩrĩ kilomita 15 tu kuma itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Matigari. Wale watu waliweza kufunja ile nyumba, wakaanza kufunja, hatimaye wakaakisa moto kwa ile nyumba. Hata yule marehemu alikuwa amejaribu kujiokoa kutoka kwa moto na tayari nyumba yake ilikuwa imezingirwa. Akaanza uporaji, akaanza kufungua maboma ya mbuzi na mbuzi zikaweza kutoweka yote, akachukuliwa. Sasa hapo baada ya hiyo akaanza sasa kuchoma manyumba. Amechoma ile marehemu, akaanza ile manyumba zingine. Akachoma pikipiki mbili imeteketea. Sasa hapo ndio sisi tuliona hii kitu sasa imekuwa kama kufurichwa. OCPD wa Rumuruti Francis Ng'ang'a augĩte nĩ marethana na mwanake ũrĩa ũrarĩ na mũrunawe gũkũ nĩguo mateithĩrĩrie gũkũrana kĩhumo kĩa ngucanio yao ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie ikuũ ici. Inoro FM ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Tuthiĩ kaunti-inĩ ya Kiambu na arangĩri thibitarĩ-inĩ wa Gatũndũ Level 5 rĩu nĩ maigĩte mĩro thĩ nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga kũrĩhwo mĩcara makĩria ma mĩeri 7. Rĩu maugĩte makoretwo makĩgerera moritũ manene ona thengia ya gũkorwo marĩ wĩra no gĩtirĩ kĩndũ marĩhagwo. Aingĩ maugĩte ona matuĩkĩte ahoi a toro thutha wa kũhingĩrwo nyũmba ciao. Rĩu marakĩũria thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩingĩrĩre na ĩtigĩrĩre nĩ marĩhwo nĩ kambuni ĩrĩa mandĩkĩte, ta ũrĩa Werũ wa Mwangi aratarĩria. Wetereri ũrĩa arangĩri makoragwo naguo gũkĩe mone mũthenya mwega warangĩrie thibitarĩ ya Gatundu Level 5 nĩ ũthingithĩtio na gũkinya mũthia thutha wa kwaga kũrĩhwo kwa makĩria ma mĩeri 7 nĩ mũmandĩki, ndeto ĩrĩa matigĩte matarĩ na wĩki o tiga kũiga mĩro thĩ. Amarĩtwa njĩtagwo Danson Kimani na ndutaga wĩra wa security gũkũ Gatundu Level 5, na nĩ tũrutĩte ihinda rĩa mĩeri 7 tũtarĩhĩtwo mbeca. Rĩu toria mbeca tũrerwo atĩ tũthiĩ kũrĩa tũgũthiĩ tũtikũrĩhwo. Rĩu tũroria Kimani wa Matangi aingĩrĩre atwĩtĩrie mbia. Njĩtagwo Kabitũi wa Cira. Mathĩna maingĩ mũno tũcemanĩtie namo, na rĩu ona kũrĩa nĩtũkoragwo twĩna hinya kũrĩa nyũmba nĩ ciahingirwo. Maugĩte makoretwo makĩgerera moritũ manene arĩ hamwe na ng'aragu na kũhingĩrwo nyũmba na bamĩrĩ ciao gatagatĩ-inĩ ka moritũ mangĩ, amu makoretwo makĩroka wĩra no matirĩhagwo. Ciana nĩ cicio i nyũmba ciingatwo maboe wĩra mathiĩ kũmeretera mbia magakũre wĩ wĩra ũkarigwo ũkũre ciana atĩa. Twina mathĩna tondũ tũtikoretwo tukĩrĩha nyũmba, unafungiwa hadi nyumba, unakuja job lakini haulipwi, then unapatana na mtoi anafukuzwa juu ya school fees, hauna anything to pay. Maugĩte mũmandĩki akoretwo mahutatĩire na ndendaga kũmaigua, ndeto ĩrĩa matigĩte marigĩtwo kwao kwega nĩkũ, amu ameragwo mathiĩ na mbere na kũruta wĩra matarĩ mĩcara. Tũtirĩtwo rĩrĩa tũkũrĩhwo, no wĩra tũrarutaga ithuĩ tũrona atĩ wega nĩ twambe tũrũgame. Rĩu maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩrĩa ĩhete mũmandĩki wĩra kũmũrũgamia wĩra, amu nĩ akoretwo akĩrĩhwo nĩ thibitarĩ no akaregana mbeca ciao, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte manyuĩre gĩkombe kĩa maithori. Wĩra wa security nĩ wĩra mũritũ mũno kũringana na wĩra ũrĩa tũraruta. Nĩ tũroraga arwaru na tũkarora maũndũ megiĩ thibitarĩ, ũgitĩri wa thibitarĩ. No rĩu ũrĩa nake ũrĩa ũtũhete wĩra nake akona advantage ya kũtũhinyĩrĩria ithuĩ aruti ake a wĩra, tondũ mĩcara arĩhwo anenge arĩhwo mĩcara nĩ thibitarĩ ndaigana gũtũrĩha. Igeria ritũ rĩa kwaranĩria na mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya DSS nĩ rĩringĩte ihiga kuona ndoyaga thimũ ona kana gũcokia ndũmĩrĩri nguhĩ. Ngĩribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma thibitarĩ-inĩ ya Gatundu Level 5, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Gĩkundi kĩa mũingĩ kuma mwena wa Molo nĩ meyumĩrĩtie na gũtetera MCA wa wodi ya Molo Joseph Ngware Ng'ang'a thutha wa ũhoro kwĩyumĩria kũrĩ na mũbango wa kũmũhagũra gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa speaker mbunge-inĩ ya county. Aikari a wodi ya Molo maugĩte Ngware akoretwo akĩagagio kumana na mũrũgamo wake wa gũtetera mũingĩ. Mĩario yake ya ica ikuhĩ arĩ ya kũregana na matanya ma kuongerera Akenya mũrigo wa magoti kũgerera watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. Na rĩu aikari morĩtie MCA mbunge-inĩ ya kaunti ĩyo matikae gwĩtĩkĩra gũthing'ĩrĩrio nĩguo makorwo makĩhagũra mũjumbe ũcio. Nĩ tũramenya kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ. Ngware nĩ acagũrirwo na UDA na ndarĩ arauma UDA, mũramũ impeach tondũ wa kĩ? Nĩkĩ kĩratũma? Na nĩ ithuĩ twamũcagũrire agĩthiĩ akĩheo deputy speaker, mũramũruta nĩkĩ? Onakorwo kwĩna force cirauma na nja rĩ, cirauma national kĩrĩa government rĩ, nĩ tũkome tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna right, ithuĩ andũ a Moro. Ũndũ ũngĩ no hoe ma MCA maya mathurĩtwo Nakuru County, wa mbere matige gũkoroka, matikende mbia, tondũ menda mbia nĩ mekũheo mbia na magũithie Ngware. Wa kerĩ no hoe Susan na timu yake ma reduce ũdictate ũdictate ũyũ atĩ no nginya mũmbunge acagũrwo support kĩama fulani, meherie, mamenye andũ mathurĩtwo nĩ andũ na mena haki ya kũrũgama na kĩrĩa gĩothe mũndũ arenda kũrũgama nakĩo, kana nĩ DCP, kana nĩ UDA, kana nĩ kĩama kĩa Mbathi. So no tũhoe mũno Susan Kihika a reduce ũdictator mbunge-inĩ na MCAs arĩa meho marũgame na Ngware, tondũ Ngware no ekũmateithia. Mũrore ona inyuĩ ma MCA, tigagai kũhũthĩrwo ũru. Nĩ tuonete National Assembly itũ ũrĩa yatuĩkire ya kũramba stamp maũndũ ndagĩka 10, mũcwada wa kũvetia andũ ta 7 a ABC atĩ nĩ mũrĩku. No wone ũrĩa mbunge icio cirahũthĩka ũru. Kwa hivyo inyuĩ ma MCA mũtikae gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo ũru nĩ Susan, ekũmũhũthĩra acoke ona inyuĩ amũdampu. Na mũririkane wananchi me gũkũ no twara marauna gũkĩnina mĩaka ĩngĩ 2 ĩroka, nĩ mũgũkorwo mwĩ gũkũ macinani mũkĩhoya Wanjikũ wĩra ũcio. Tũhũndũke gũkũ Nairobi na atongoria a kĩũteti bũrũri-inĩ nĩ morĩtio gũcokia thĩ ũrugarĩ ũrĩa wambatĩrĩte ona thengia ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 gũkorwo kĩrĩ o haraihu. Na nĩ rĩtana rĩa mũingĩ matũũra-inĩ makiuga kũrĩ na mawĩra maingĩ mabatiĩ kwamba kũhingio ithenya-inĩ rĩa kũrika ũteti-inĩ. Jathani Kamau nĩ ekwaranĩirie na mũingĩ wa Gĩthũrai. Ha marĩtwa njĩtagwo Catherine Nkatha kuma gũkũ Gĩthũrai. Niĩ ndiganĩire na ũteti ũrĩa wĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri, tondũ president witũ nĩ agĩrĩire gũkorwo aikarĩte rĩu etereire wabici wĩra ũrutĩke, aume ngari igũrũ nĩgetha raia ĩhote kũrutĩrwo wĩra, ciana ici iraingatwo macukuru na andũ aya othe matarĩ wĩra, nĩgetha amenye nginya makambuni marĩa matarahota kwandĩka ciana ici citũ cia Gen Z, nĩgetha cikorwo rĩu cirũgamĩte na mũrũgamo ũmwe. Tondũ nĩ ndĩrona mwana ũcio wa Gen Z angĩgĩa na mũndũ ũkũmũikaria thĩ kana kũmwarĩria, mwana ũcio no akorwo atarĩ na mentality nyingĩ. No rĩu mangĩona atongoria a bũrũri me thĩinĩ wa ngari igũrũ rĩ, nacio ciana icio ikaga idea, nacio cikaumĩra barabara cikarage cimwetereire. Gatagatĩ ka ateti a thirikari na atongoria a kĩũteti a mũng'ethanĩro. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Samuel Mora, ndĩ mũikari wa Gĩthũrai. Ũteti reke njuge kwa mahinda maya ũhana ta ũhiũhĩtie ciande na kũringana na tũkĩringithania thirikari ĩrĩa yarĩ ho mbere nĩ yekĩrire maũndũ ma gĩthomo. Twambe tũrore maũndũ ma gĩthomo, tondũ maũndũ ma gĩthomo kũringana na bajeti ya ihinda rĩrĩ nĩ ĩhanĩte ta ĩtunyĩtwo mbia. Rĩu kuoguo rĩ, mwana nĩ mahe mwana gĩthomo kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Eldoret Dominic Kimengich nĩ athingatĩte honge cia kĩũgitĩri ihĩke kũhĩkana na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri mwena wa Kerio Valley. Kimengich augĩte nĩ kĩeha kuona kũrĩ na mbũtũ itiganĩte cia borithi itũmĩtwo kũiga thayũ, ĩndĩ ciĩko ici no irathiĩ na mbere. Augĩte kũroneka kũrĩ na andũ kana ikundi irahithania ekinaĩ, oho agĩthingata kũhĩkwo kwa ũthuthuria wa arĩa moragire batĩrĩ Alois Bet mwena ũcio na gũtigĩrĩra nĩ maikio ngono. That meeting where the community say that let them be given 3 days. So and that's why all of us we said, okay, let us give them 3 days. So now, as we have heard here, nothing really, those criminals have not been apprehended. And that's why everybody is now wondering, if within those 3 days they have not been apprehended, are they even still around? Tũkũrĩkĩrĩria gũkũ mũciĩ wa Nairobi kũrĩa thutha wa makaya ma mũingĩ kumana na gũthũka gwa barabara ĩrĩa yũĩkaine ta Mwafrika mwena wa Gĩthũrai gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Roysambu gũkũ mũciĩ wa Nairobi, rĩu waki wayo nĩ ũtanyĩtwo kwambĩrĩria na nĩ ndeto ĩtanyĩtwo kũhũmũra mĩhang'o ya ũkinyanĩria kũrĩ aikari ta ũrĩa mwandĩki witũ Jathani Kamau aratarĩria agĩtũtirihĩra na riboti ĩno. Mĩhang'o ya ũkinyanĩria mwena wa Gĩthũrai gũkũ Nairobi nĩ ĩtanyĩtwo kũgacĩra makĩria thutha wa waki wa barabara ya Mwafrika Road kwambĩrĩria. Ũũ nĩ thutha wa waki wa barabara ĩno kũrugũrio nĩ mũmbunge wa Roysambu nĩwe Augustine Kamande Mwafrika. Ĩgwakwo mita 810 kuma o harĩa handũ hetagwo Sonic yũke ĩkinye haha PCA haha 45. Kiumia gĩkĩ tũrathiĩ nĩ tũgũthiĩ kũrugũria naguo bara gwakwo gwĩkĩrwo kabro, bara ĩtagwo Zebra. Bara icio cierĩ nĩ bara ikwambĩrĩria immediately. Contractor nĩ twarĩtie nake na akoiga atĩ bara icio nĩ ekũirĩkia within 2 months. Mwafrika augĩte barabara cia mwena wa Gĩthũrai nĩ ibatiĩ gũtangĩkĩrwo, akĩũria ona thirikari ya kaunti ya Nairobi rungu rwa Gavana Johnson Sakaja gwaka iria ciĩ rungu rwake. Nĩ ũndũ wa ũguo bara cia Gĩthũrai nĩ thũku mũno, nĩ harĩ bara ĩmwe ĩrĩa ya Gĩthũrai main nĩ thũku mũno, nayo nĩ bara ya gwakwo nĩ kaunti na gavana nĩ augĩte nĩ egwaka bara ĩyo, no tũrĩa tũrarĩ na thĩna na bara ĩgwĩtwo Lumumba Drive harĩa Roysambu nĩ yambĩrĩirie gũthondekwo nĩ kaunti, ona ĩno ya Gĩthũrai no megũthondeka. Ke njuge aikari a Gĩthũrai arĩa a boda boda na andũ a tuktuk nĩ marĩ na thĩna mũnene, na nĩ ũndũ wa ũguo ona twarĩkia gũthondeka bara ĩno ĩtagwo Mwafrika Road, andũ acio a boda boda na tuktuk nĩ megũkorwo magĩtũmĩra bara ĩyo, ona andũ arĩa marathiĩ magũrũ. Bara icio cierĩ igwĩkĩrwo kabro. Rĩu aikari mwena ũyũ arĩa nĩ ene nyũmba cia gũkomborithia akombori hamwe na onjoria magĩtanya waki ũyũ warĩka nĩ ũkũmaũra thĩna wa barabara. Jane Wanjiru Zakayo niĩ njũkaga na nduthi all the time, na harĩa barabara marima merĩ me hau hau bara ĩyo ithuĩ nĩ ngatho tũracokia mbere ya Ngai. Hena bara ingĩ ithũkĩte hatarĩ maini, na maini nĩ ya mheshimiwa atwĩra nĩ ya gavana, koguo barabara ĩyo nĩ gavana ũgũthondeka. Nĩ Sakaja. Sakaja, tunakuomba sana utufikirie habari ya hiyo barabara. Wote tukutuku wanaharibia, wanaharibu machuma zao kila dakika kwa fundi, kila dakika kwa fundi. Othe nĩ makena tondũ barabara ĩyo nĩ yatuĩka ya kũrugũrio na nĩ kwambĩrĩria gwĩkĩrwo cabros, koguo nĩ tũĩ nĩ kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Gĩthũrai-inĩ, tondũ nĩ barabara nene na tũrehoka nĩ kũrĩkwo na ihenya na ningĩ nĩ gwakwo na ikĩro iria. Ngĩribota Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Thursday tũgĩcũacũa. Health Thursday tũgĩcũacũa. Shua shua. Round 1. No one a time for no gun in a waste. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that bill. Shua shua. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Titana on the biggest baddest radio show in Africa. Ndogo itũ ĩtheremete nginya kũraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tũtiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 be dealing with I go. Yeah, you're the emperor, Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I the messenger says so. Shua shua nĩ mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu, sukari rege su.